your responsibility sitting in this room. You have reduced your elections to excuses to get to court. Nĩ mĩario yake ya kũria Ateti mateanĩrie mũtugo wa kwambĩkaga macira magoti-inĩ rĩrĩa mũndũ wahotwo nditimũrano-inĩ ya gĩthurano. Kũrĩa Jaji Johann Kreigler augite Ateti matiagĩrĩire kũingĩria ũteti honge-ini cia watho. Na ithenya rĩu akauga ngucanio iria irathiĩ na mbere cia kiuteti gũkũ bũrũri-inĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũninwo kũhĩtũkĩra njĩra cia ũteti. We have injected legalism and legal rules into politics. We have pushed aside political debate and political horse trading and political give and take and political dialogue, and if I may say, it's a political colloquium. And we have substituted for that litigation. Nĩoire kanya kau kũria kĩama kĩa makiri gũkũ bũrũri-inĩ gũkoragwo kĩrĩ maitho kuona honge cia watho itinaingĩrĩrio ũteti. Elections are infused by politics, polluted, if you like, by politics. And the law applying to elections likewise must take cognizance of this unique nature of elections and electoral law. Ritana rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ mwena wa mũng'ethanĩro wa NASA ũkoretwo kiuga nĩ ũkĩhĩtithia mũtongoria waguo Raila Odinga kiumia tũrorete. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.